cia arona matia kuingiria siasa nyingi thiini wa cindano ici na korwo ndwari na kiria na hinya ona cindano yoka ndugukorwo oro na hinya no gwetha ndagitari akwire hinya ukuma ku koguo ndugetigire thio thecwo cindano kabokorwo ringi utari na hinya no wi muoyo hinya no tuwethage oro guku oro uguo na merubaine na nyamu ici tagwo jinja na maundu maya mangi but ukorwo wi muoyo kamwaki ni tukumenya uria gegwakiririo so ni ndakwira uguo tuthie mwena uyu ungi mundu gwitwo na ucio ti uhoro wa itheru ni tuthikite andu aingi muno na ti wega tuthie mwena uria ungi riu ri muthe riu ri ni twaririo uhoro wa bari cianyu na twari uhoro wa andu akabete ni ngwenda munjire uhoro wigi muthuri uyu na family no ya muthuri ugwitwo Kenywa niwe waciarite muita withete guo kai ukomire my sister ndikireirie muno Kenywa niwe waciarite muita ri orire 1914 agithie Nyeri riuriro kwihitha ni tondu ati ithe ni akua na he was the only boy thiini wa nyumba yao no ni tondu wa maundu maya ma gwitigirana andu gwitigirana kahega kagucia gakiadvice ukore riu ni undu wa maundu matiganite gathire Nyeri na ni gakinyire wega mwana ndakuire ni athire akinyitwo ugeni wega na agicoka akigia nginya na family naya me haha no metire Kenywa fafa no mundu gwitwo muita mungi mwita atia ni guka we no mwitire guka we no amwitire fafa all right fafa ya keri na turari uhoro wa 1914 riu ri information yo atwena ni atirire oimite guku kavete ni mari na andu metagwo kihara kwari Kenywa wairimo na washuka no Kenywa niwe wari baba wao Kenywa niwe wari baba wao riu andu aguku kavete na kavete ni nene ni kuge ni tayo ni Kiambu riu koguo no twende kumumenya kuria muri ciana ici ni cirenda kumenya guka wao kuria oimite na thire 1914 how did it hega rore kamera eno warie na andu acio umere we niwe uciarite we Kenywa muru gwitwo muita ne guka wanyu ni jetagwo Kenywa na kuma Teto na muita kada Mwangi ari guka witu na ni uria tutacemanirie nake auma ku Kavete around 1914 that is first world war hedio ne gucanio akilad kodo wetagwo Muthinga akuenda kangaita hau no ambire kuradira mwena wa Tamba umite mukuru-ini na agiseto na akiamukirwo akiciarithio na mburi na riu agikara family etagwo ya bare ya Wandere and then he married there na one of the daughters newe my mom etagwo Washuka na ni ari nogi wetagwo Wairimo another aunt na riu ri tutikioi no shushu twakorire we did not meet our grandparent tutiakorire guka witu na nikio turageria kumenya uria tungi trace kuria umite ndira ciao that all right na uguo niguo gukihana na ni njui ni twirega gukona rugano rwa 1940-45 andu acio makionana berere ni jiona guku no tugwika atia no tugutaithika na twirega gutaithia mutumia waikara wi haha thindegua akionana na andu wao na mutumia ucio wa thindegua ugeithike wi haria uri na munyandikire message ni njui ni unathikiriria Njanjo unjire thutha wa kuonana na your uncle kuhana atia maundu maikaire atia please yandikira message thaisi ndithini wa Njanjo asante sana na uguo niguo andu amahana na niguo marenda marenda go trace roots yao guku Kavete ndetiguo riu atugwika ri ntwambiriria riu kiondo
no tugatiriha thiini wa ritwa ria Jesu Amen. ni twambiriria uguo ndura kwenda wike ni mukoria ni njenga uria mukuma na mukore ni ugari ni ekumura tugwika uria tubangaga na ni no tugukianiria na tuthie na mbere na gukianiria na njira ya marua macio twandikanagira na ni njui Ngai ni agutwika wega. Thank you. My sister ithe hau ti hega Ni hega hega undu ungienda kuongerera riu no gukiuga na ni njitagwo Wacuka niwe cucu ucio watuirwo tondu tweragwo tumite Gicuka nikuo Kabete ucio mwari wa Muita na arahurukire mwaka uyu o werigiriire ni tukamenya andu ao koguo ni tukwenda muno kumenya andu aya kuria riu baba mukuru aumite. All right. Uguo niguo gukihana na mugukigera gacira kau na tugugibangana guku ni kwa Njanjo na kuguria fairo cia tene na Ngai no egutwika wega charonegera nyamu no negukugereria gukugereria ro haha jarie nayo niguo tikanyitwo nini ndenda kuoya mweke gucokeria ngatho we uranyitanira nani kuria guothe uri na nigwenda kureherwo mugeni ucio ungi niguo tuthie na mbere na oho nguririkania ati twina kindu gigwitwo mugunda thiini wa Dhahabu Land Limited 50 by 100 area iretwo Feather Ridge kuria Nanyuki 50 by 100 ndakwira ni shilingi 200 cash installments 250,000 Kenya shillings. Haya igira shilingi 70 icio igiro hage mdogo ona 0711 082 110 maundu maku maikare me chonjo. All right. Na nidona jeshi ingiaingira na matire na uru na ndona ni tukoretwo ni mari kuo last week na tiatire uko tukianiria nao no gani mi oroimia na riu daisi riu ndona riu ne andu ni mambiria guchangamkira ngeithi nyingi muno kuma guku bururi na kuma nja wa bururi magikuvicira all the best. Thank you. Akoro niguo rakienda na ni gukwira ta mundu ungitwerire itekwenda kugweta hindi ingi twina guku mathiko ma wa Selina ngimuria riu mundu tondu ni weka maundu mega uri ukwenda Ngai agwe uguo wendaga ri Ngai ndagigwikire na Ngai ni amwikire riu onawe ri Ngai ndagigwikire maundu macio. Aya riu ri ndirenda tuthie mwena uyu ungi na tutanathie mwena uyu ungi ndirenda tugukuririkania ing'othore ciaku haria ungiciona ni thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandike ritwa Kameme amount wikire ciringi 100 na twathoma kiugo mundu gwitwo chano thiini wa Exodus niyo kutoka na niyo mundu oririe ritagwo atia akiuga ritagwo kuhama na githweri ritagwo kuhama etagwo kutoka na tuthomire chapter 4 verse 2 Ngai akiuria Musa niki wina kio na Musa akiuga na karuthanju na maundu magiuka wega ni hindi imwe Ngai anjuririe niki ndina kio kindu kiria ndatigitie ni urimu ndari naguo urimu ugithekia andu na hindi iyo nigikiambiriria maundu ma comedy na tugithio guo gitwo kan muthako-ini ka getagwo miciini ndogo na ndetwo ndi mundu ugwitwo extra character no Ngai akinyitana guoko gwake gwatha handu ha gutuika kurigia ndi extra character ndarikirie ndi riu ni main character riu o guo kiundu gikirehe niki wina kio aigana ria kurekire thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandike ritwa Kameme wire Ngai ni mendatigire maundu mariku maya tamaka muti ucio warekirio gituika nyoka na Musa niwe warekia muti acokiore watuika nyoka Ngai akimwira tacoka haria awe gituika wa ndoge gwitwo ruthanju bas ni ndira guthie mwena uyu ungi no ndigiti hanini kama iria chano abiarekie dena itangatho ringi gwenda gukuririkania ati Farmhold Ventures ni marakurehera broti mwena uria wa Matu haria Masinga 50 by 100 urenderio na thogora wa ciringi 100 twi hamwe na ni hari cia 150 koguo we ni irio kwenda
ndenda wanani na oto nä raigira ngiri 50 icio ingä å rä karä hagoro kahora nacio no å rä hage nginya na mpesa anĩria na kå hĩtũkĩra 0703 55 44 33 0703 55 44 33 rĩu charo ndenda å rä kangie nä henya tondũ ndenda tå ke mwena å cio tondũ matangatho makwa me hakuhĩ gũthira oho ngũririkanie atĩ how low ũhoro wĩgiĩ nduthi ciĩkuo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ probox ĩrĩa ndĩrakũnengera nĩ ya mwaka wa 2015 nĩ ya mwaka wa 2015 ĩraria na gũtũ kũmwe box ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ ya mwaka wa 2015 na kwoguo ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thoko na ihenya kũhĩtũkĩra mpesa paybill number 77892 account-inĩ mandĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku bid nĩ kuga ndĩragũra mbia cigana na nyambe ngũririkania wahota kuga atĩ bid ĩyo yaku nĩyo yuma thĩ gũkĩra ĩyo ya mũndũ ũcio no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ bid ĩyo yaku nĩ ĩkĩrirwo nĩ mũndũ ũngĩ yekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no ĩkorwo ĩ lowest but it is not unique wĩkĩre lowest and most unique maũndũ maku maikara me chonjo bas rĩu gwĩciria maũndũ macio nĩ mega chano thetiguo yes na henya muoyo tũikara nayo mwena ũyũ ũngĩ no aceka nĩ raria na matũ merĩ aria na gũtũ kũmwe rĩu thiĩ atarĩ nganja nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa aikarage akĩbangaga okay aya koguo nĩ egũthondeka mwena ũcio ũngĩ aya ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa ageni akwa tondũ rĩu matangatho nĩ ndakĩrĩkia my brother jambo ũhoro waku wĩtagwo Haberi Rongo Habiri nĩyo Habiri Abel alright Habiri Irũngũ my brother we nawe wĩtagwo Michael Mwangi mũrĩ anyina ũmwe haha gĩthithi nĩ kĩroiga mũtemere wa gĩthithi kĩu ũguo nĩ kĩroiga rĩu rĩ nĩ twarĩ na inyuĩ nĩ kĩĩ kĩũru nĩ sister yakwa orire kĩndũ 21 mweri wa kanana-inĩ hau atĩ kĩndũ kĩ 2001 mweri wa kanana-inĩ na akĩũrie na ciana ciake igĩrĩ na kuma hĩndĩ ĩyo tũtigana kũmuona sister wĩtagwo Jane Wanjikũ 21 orire na ciana ciake igĩrĩ mwana wa mbere tagwo na mwe wa mbũi hĩndĩ ĩyo tondũ gakĩrĩ o kanini wa mbũi ũcio ũngĩ wa itherero your sister nĩ arĩ na history ya gũkorwo ena mũrimũ wa meciria aca na ngagũrũkire hĩndĩ ĩyo nĩ watengemania ũrĩa itekwendaga gũtengemania okay tũkĩhũthĩre rĩu kĩu no rĩu rĩ andũ nĩ mahũthagĩra kũgũrũka na wa mũrimũ wa meciria no ciothe no ũndũ ũmwe no harĩa atĩ kũgeria atĩ ũkĩhorohia rĩu rĩ Wanjikũ rĩ nĩ arĩ mũhiku twambĩrĩria hau arĩ mũhiku kanda ĩrĩa amũhikĩtie rĩ akĩũra marĩ o hamwe ona maumire nake kĩroko rũcinĩ ko kũrĩa maikaraga Ngong'u no hwaĩ-inĩ mũthuri acokire wika mũthuri etagwo George ũ aitaga George Wafula na akĩrĩ Mũgĩkũyũ atĩ arĩ Mũgĩkũyũ no nĩ agĩtaga Wafula etagwo Wafula nĩ gĩtoni rĩa Western tũtingĩmenya tondũ tũtiakoretwo tũkĩmenyana mũno kana nĩ Gĩkũyũ amenyete kwaria nyina ngatwaiguaga tararia gĩkũyũ tondũ akĩrĩ njirani kũndũ kũu nyina nake etagwo atĩa rĩu nyina nĩwe itangĩririkana rĩtwa rĩake George Wafula magathiĩ na ciana na mũtumia rũcinĩ George agacoke wiki ekuga mũtumia eku majirani mamũria augire mũtumia nĩ amba gũthiĩ gĩcagi kwanyu ndamerire nĩkũ nĩ rĩu njirani wakĩrwo gĩcagi ndũkwenda gĩcagi kwao kwarĩ kũ kwa George ũyũ kwarĩ Makũyũ George nĩ mwĩrĩgaine nake tũtiĩrĩgaine nake tondũ nĩ twambĩkire nginya cira na akĩnyitwo agĩthiĩ nginya igoti-inĩ
no cira ũgĩcoka ũkĩhũrĩrwo ũrĩa ũhũragĩrwo chemba ĩni. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ ũrahũrĩrwo chemba? Ndingĩririkanaga nanga my brother nĩ thirikari ĩrĩkũ? Yarĩ hĩndĩ ĩyo 2-1. 201? 201 yarĩ thirikari ya Nyayo. yarĩ ya Kibaki. Kibaki aingĩrire 202. Koguo no ngahara ngĩcana. Koguo Wĩakĩũra yarĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Ya Nyayo. Ya Nyayo. Cira naguo? Tũgĩtwara naguo. Temayanti ũngĩ ũrĩa wabuatĩrĩra cira ũcio. Tũkĩgeria kũũbuata. Na nginya nĩ gwakinyire handũ tũkĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Naikuru, Eldoret kũmwetha. No tũtiabanikiĩirwo. George oigaga atĩa? Tondũ nĩ agĩkinya nĩ oiga mwana mũirĩtu wanyu gĩcagi na ciana rĩ, akinyĩrwo oigire meku? Ndaigana kumũkania. Nĩ mũrĩ mwamũbĩcire mũgakũmũria mwana witũ ega? Hĩndĩ ĩyo nĩtwamũbĩca nĩkĩo twathiaga igoti-inĩ tũtigakĩrũge rĩu tiga hĩndĩ ĩyo igoti-inĩ kũmũria one-on-one anorio oigire atĩa? Ndarĩ ũrio one-on-one. George Wafula nĩ wahikĩtie Jane Wanjikũ, mũgaciara Wambũi na Waitherero. Nĩwe waciarĩte ciana ici? Ũmwe. Ũrĩkũ? Ũcio Waitherero. Waitherero. Koguo maituĩte ũ? Atuĩte mamu wao. Koguo George ũyũ gwĩciria no Mũgĩkũyũ, nyina nĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ tondũ kwa kĩhumo kĩao nĩ Nyeri. Nũngĩona mũndũ ũyũ aretua marĩtwa matarĩ ma Mũgĩkũyũ kana nĩ baba wao rĩngĩ warĩ Mũmbaru? Arĩ Mũithĩramu. Rĩu koguo gwĩciria kũrĩa Ithĩramu-inĩ nĩkuo ahetwo marĩtwa maya. Okay. George Wafula. Na kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makũyũ? Watwari mũtumia athire Kũyũ Wanjikũ na mũndũ gwĩtwo Wambũi na Waitherero. Jane Wanjikũ waĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ warĩ na kana getagwo Wambũi na Waitherero. No nĩ mĩaka ya 2001. Nĩ njũĩ ciana ici nĩ nene gũtangĩkorwo nĩ moragirwo. Mwĩko mwe muoyo nĩ mũratũigua, your brothers me haha. Jane Wanjikũ mamu wanyu etagwo Margaret Wambũi. Margaret. Margaret yarĩ ho? Acandarĩ. Ahurũkire rĩ? 2015. 2015. O agĩtũraga na ruo rwa mwana. Eva fanyu? Acandarĩ. Waciarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Margaret Wambũi na nĩkĩo wagĩtuĩte kana gaku Wambũi. Jane Wanjikũ wĩku wĩyumĩrie, ciana cianyu ciĩ gũkũ. Wafula, please, thakame ya mũndũ ti ya nyamũ. Twĩna ciana cia brother cia Jane Wanjikũ na twĩna mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Habiri Irũngũ na Michael Mwangi. Habiri? Ndĩra ngũne, rĩu mwena Irũngũ no mũkũrũ? Mwena Mwangi niĩ mũkũrũ. Rĩu rĩ, no ũkwenda kwaria on behalf, tondũ ndĩra no ũkwenda gweta your sister on behalf of the family? No njarie. Haya, ndeto rore kamera ĩno ĩna channel. Warĩrie your sister. Na no nyende warĩrie mũndũ ũgwĩtwo George Wafula. Tondũ no ũgonya igoti, no ndũngĩgonya Ngai. Okay, my sister Jane Wanjikũ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ithuĩ no tũkoragwo tũkũmicĩte mũno. Na no twende tuonane tondũ warĩ na ciana igĩrĩ. Na tũkĩmenye kũrĩa ũkoragwo, okorwo nĩ thĩna wĩho ũgĩtwĩre no tũgerie gũsolve. No twende mũno tũkorwo tũkĩwaciria na one-on-one. Nawe wa George Wafula, korwo no ũhote gũtũthĩrĩra ngoro twĩre kũrĩa atwarie my sister, no tũigue tũkenete mũno. No korwo no kĩimba tũmenye kũrĩa kĩrĩ, tũmenyage nĩ gũkua akuire. Agĩkorwo hega gũkĩra gũtũra na kĩronda ngoro. All right. My brother he kaũndũ ũngĩgweta?
my sister Jane Wanjiku haria ungikorwo ri tuguko gwa Kameme muthenya wa umuthi tugigwetha ni undu uria ni ukoragwo ngoro-ini citu no umuthi uyu o tweteire muthenya umwe ni ugatumirira uguo haria ungikorwo ri agikorwo ni uratuigua we na ciana ciaku Catherine wa Mbui na Waitherero ni twaguthaitha tu wiyumirie nigetha tukuone na tukenanire ta family ithu tu brother ciaku tuikara tukumisite o muthenya twaguthaitha wiyumirie nawe George hagikorwo ni uyu uria wekire my sister ni wega tutherere ngoro twire tondu ni tutuire na kironda ngoro-ini tuyuragia mwana witu athire ku ari moko-ini maku na nginya umuthi uyu tutimuonaga twaguthaitha ututherere ngoro utwire my sister kuria athire. Thank you. Alright, nä kå rä ngai å ikaga maå ndå marä a tå tangä hota gwä ka ende weta nä wetana nawe mwagerie ngai gwaku kwa å rä o tondå nä njue nä mwageririe gå kä rema no nä kå rä ngai nä we mwene nginya magoti na ngai må thenya wa å må thä no agarå ranie maå ndå githä tiguo tondu ngai haha no ngai eragwo e handu hothe, he is omnipresent haha riu ri we ri ungienda ukwira ngai atia mwire uri ungienda riu e haha this chance ta mwire ciugo yo ngenda kumwira okay we ithe wa mwathani tu ndi haha mbere yaku ngai ngiguthaitha ni undu wa mwana witu urite ni tuwe ati ni uri hinya wa kuharagania mahinya mothe maya makoragwo iguru kana maya mekoragwo thi twaguthaitha muthenya wa umuthi twina mana twitikitie ati ni ugutucokeria mwana witu niwe Jane Wanjiku na ciana ciake twina witikio cia ati ni twambiririe ikinya nawe ni ukuingirira wikire maguru maitu mururumo na nigetha turikie kuona mwana ucio witu tugikamona no tugagutia tugucokerie ngatho. Amen. Amen. No ngai nä igua na ngai nä arehaga judgment yake judgment no ikare twake mwariria na må rerorerwo nä millions and millions of people arä a manyitanä ra na inyuä koguo harĩa ciros kĩheoto kĩrĩa kĩahahamĩtwo rĩ ngai nĩ egũtũma kĩonekane. Thank you so much. Thank you. And God bless. Amen. Mũthiĩ mwĩyũmĩrĩrie na twanjia wĩra kiugo gĩa bata mũno ngai egwĩkĩra magũrũ maitũ mũrurumo na nĩ mwekĩraga kũrĩa kũhinge gũkahingũka. Thank you. Horerai oro ũguo nĩ mũkũna mũkuma na mũgũkora no ngari nĩ mũkũrũra tũbangaga tũcoke hangĩkagĩa na undu nä ithu tå kå mwä ra na må gä kaigua atä a ngai nä må rerwo ngakä mreke andå acio matwarä rie nĩguo gå nä gwa Kameme kayå ka må ingä na Kameme TV må thĩgi wa rå rä rä nä tuma na bamĩrĩ ä yo ya må tumia gwä two Margaret wa Mbui na må thuri akoima na ciana na må tumia waini agacoka akoiga matå magä cagi na makora nginya må thenya wa å må thĩ niä ndikio nä ata gå gä thiaga na he kaå ndå kamwe ingĩenda kuga thaa ici tũtanathiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo probox aya ndĩrenda gũgũtiga ũgĩbanga na mbeca ciaku ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 300 kĩndũ gĩa tũgwĩka ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name wandike ritwa Kameme amount wikira igana ngai no wikira igana riu riaku mururumo rituike 300 who knows kana nebe ugukorwo wi among the 10 people na gwenda uge nie koguo igana riaku rioe uri urathi na mbere na gwikira no gumeke yaku ira ongerereka wikire thiini wa M-Pesa paybill number 303080. All right, na riu ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa nja
no itanathi nĩ ngwenda kuga tondũ maũndũ maya kaingĩ ngĩmarora nĩ mbara cia kĩmũciĩ mwahetania mwaremano na gũikarania na mũndũ mũtiaciaranĩirwo mũracemanirie o mũndũ na magego make mũndũ mũgima eka atĩrĩrĩ kĩũra rũga thiĩ umaga handũ ha kũraga mwana wene rĩ tacio ndaiguire moragwo andũ maratũrehagĩra thahabu cia mahenya gũkũ rĩ tigana na mũndũ thiĩ wethe mũndũ ũngĩ in fact andũ arĩa thaisi marenda andũ nĩ aingĩ piu koguo tigana na mwana wene tiga kũraga mwana wene tiga kũroga mwana wene tiga kũmwĩke maũndũ ma kũmũthũkia tigana na mũndũ wene we umagara ati anga ndangĩnjĩka ũguo ati if it is not me no akuire rĩu rĩ we na ũramũkorire mũndũ mũgima nĩkĩ mĩtũki ndũtigane na mũndũ thiĩ wethe mũndũ ũngĩ nĩguo ndakwĩra tigana na mũndũ wene na ndũkagerie kũraga mũndũ wene Kenya baby kaheane pro box microphone yo ya thwathie neno na mukanda mwina ũhoro haya ndikire karembeko gainiũrũ ndathie kũrĩa kĩanda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo pro box na we nĩ njũĩ nawe nĩ ũkwenda pro box ũrĩa ndenda wĩke ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name alberia na kiugo ka coke wĩkĩre bidi yaku nĩ kugwo kwenda kũgũra mbeca cigana hau hangĩrĩ ucoke rĩu wĩkĩre ciringi 40 how low can you go tathi wone ngenengera mũndũ pro box nawe nĩwe nganengera Saturday nĩwe ngũhũrĩra 845 haya nĩgũthiĩ nĩtaigua haya ndathiĩ kĩanda kũrĩa hana makauka na Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũthiĩte amwe kwa amwe nginya kũrĩa kĩanda thiĩ heane kĩndũ gĩgwĩtwo pro box tũcoke ithaa rĩu rĩngĩ na mũndũ ndwarĩ na microphone na mũkanda Ngai akuwe mwega ground floor na andũ nĩ magũkorairie haha kĩanda nĩguo ndĩmanengere kĩndũ gĩgwĩtwo pro box na pro box ya ndĩnayo mũthĩ nĩ njirũ no mbere ya pro box ndĩna andũ me haha kai mwarĩ wa ithe witũ Nyambura haha nona kabagi gake Nyambura wĩ mwega Nyambura nĩwe rĩu rĩ wĩna nduthi ndĩna nduthi nĩwe successful bidder ũrarĩha 1394 gwĩkaga atĩa nĩ kũrĩma nĩmaga kũu mwena Kĩnangobu ũkarĩma kĩ minji koguo minji ĩkarĩma minji nĩguo alright na rĩu ũyũ nĩ your sister nĩ sister yakwa na mũtironania ta mũrĩmaga no kwĩyũmĩrĩria nĩ smart farming congratulations na Ngai amũrathime na mwĩkega twĩna mũndũ ũngĩ jambo my brother salama Chapngeno sasa wewe ndio mwenye pikipiki ama ni nani Chapngeno ni mimi mzee yako wapi ni mimi huyu sasa umempatia nafasi alright unalipa 410 nalipa ushalipa sasa tukuachilie sasa uende Mungu akubariki next time sasa wewe unakujia pro box alafu mask mtu anayekanga kwa mapua hiyo ingine una protect hii kitu inaitwa kereru na kereru haishikangwi na corona so God bless na tuko na madam mwingine madam uko haha kwa microphone ito ndegithio hau sasa ni Evelyn hapo ndi ndio haya sasa simu ni mbili ndio moja ni yako nyingine ya mamangu unasoma nilimaliza ulimaliza congratulations na unalipa tu 740 sasa next time unaona pro box kama sasa tuko na neke rusi ureka gũkũ we Adhiambo jambo salama uko aje uko salama salimia wasee kwa lugha ya mama habari zenu lugha ya mama ibinade mabel si ni mabel haya na uko na Samsung
Samsung Galaxy M31 na home makeover. Home makeover. Sasa wewe uko na vitu mbili? Niko na mbili. Sasa naona next time utakujia Probox. Ntangangana nikujie. Lucy na yore datia? Next time newe. Lucy oyo newe mutarani witu a counselor na utawira mwega na next time Lucy negeda wigire ugwetere andu horo wegie andu aya maroraga nai ni no galisi hanya muicio ingi. Sasa my sister, mpaka kuna mchele hapa na mafuta Leo Safia. My sister. Yes. Jambo. Mzuri sana. Uko poa? Kabisa. Sasa nataka kupatia tu funguo, sitaki maneno mingi, nataka ugurumishe. Sasa nilikupigia simu. Yeah. Unaishi wapi? Naishi side za Donholm. Yeah. Sasa uliamini ama kwanza ulishikwa na tashwishi kidogo? Bado nilishikwa na taswisi kidogo but niliamini. Na ulikuwa umeomba Mungu. Na nilikuwa nimeomba Mungu. Nitakuwa like mshindi wa hiyo. Yeah. Sasa utafanyia kazi gani? Bado sijaamua, nitafanyia biashara. Sijaamua bado. Yeah. By the way, ushapata jiko? Modo. Ndio nafikiria. Sawa. Kwa hivyo sasa kwanza wewe ujilee kabla mtu akuje. Tuambie watu nyumbani na kwa lugha ya mama wewe sasa kuna Probox. Nitaona nimpatie Probox na gokere. Kabisa. Sasa tuko na dada yetu pale, nataka sana na wewe pia ukue successful bidder wa Probox. Na next time in the next 40 minutes niwe napigia simu. Kwa hivyo nataka uingie thini wa M-Pesa paybill number 777892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku. Riu hindi we giogoka wikare haha uhorerete wirigiceirio ni arume aya othe magekwiroragira tondu niwe riu mwene Probox. Maundu macio niguo kuhana na ndiramenyithio ni Jim ati Probox how low itirathira. Kana irathira Jim? All right. Ndenda riu wigire tha ici. Oya thimu yaku. Thiĩ ha M-Pesa.